Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Adaigene arwaru murimu etago ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye urienda, na oe Ngai umenye uria thuire, ngoro kurathimwo ni ya mundu tarwaraga, murimu etago njuku, geturagio ni mahoya, oya Ngai ndukanarware meciria. Murimu guthuka ti uria witagwo rumena, uthukagia irikaniro, uthu ni murimu muru, na uiru ni murimu ninaga andu, bururi o wothe andu othe makimenana, andu a itura mamenane, othe ni maninanaga, o mundu aragia cio kiuru. Riria andu mena uthu meciranagiria uru, na magathukia maundu, mundu akei undu wa uria ungi, gitumi othe ni arwaru meciria, uiru ndungihota guturia kirikaniro, uiru rwaragia meciria, gwika wega gugathata, mitwa na irikaniro igathuka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwikaribu sana thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Nie ndiramemerekeria mwena wa Theophilus TV guku Ruiru thiini wa bururi witu wa Kenya, na ngakena ni tondu wa Ngai kundwirira na kuhonia homa, na ngakigoca Ngai uria utacenjagia. Ni thengiu muno Madam Charity ni tondu wa gwitikira mwaru wa ithe witu akorwo akiruta na muthenya wa last time, ni tondu ni ndaremereirwo muno thauti ndioimaga na ndietikagira ona kuigua ni kuhunjia ndirenda kuhunjia, no Ngai agikihotana ni tondu no twakinyitiriire na no atunyitiriire, mwaro ndukae kuhaguka. Ngakena no andu aria magiire na ihinda rĩa kumuthikiriria, Ngai amurathime na mwike wega. Rekei tuhoe. Jesu, we wabararagia andu aria wendete, we onenehagia andu aria wendete, ritwa riaku ni itheru ona ni riri hinya. Ndakuhoya ni tondu wa utugi waku,
ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũhotanĩte maũndũ-inĩ maingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Jambo Radio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutaga wĩra kuo, ona arĩa matũhete mwanya ũyũ na mweke ũyũ gũkorwo tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ti ũndũ wa kawaida gwĩtĩkĩrio kũingĩra gatarũ-inĩ ka mũndũ na ũkambĩrĩria gũthamaka kuo, no nĩngenagio nĩwe Jesu Kristo nĩ tondũ rĩrĩa wetĩkĩrire kũingĩra kana ũgĩtĩkĩrio kũingĩra gatarũ-inĩ ga Simeon Peter, ona mararĩte ũtukũ mũgima matagwatĩtie kĩndũ nĩ wamehokeire thamaki, igĩtuĩka ũteithio kũrĩ o, ona igĩtuĩka ũteithio kũrĩ arata ao. Ũguo na ithuĩ gatarũ gako twĩhokeire ka Jambo Radio, reke gatuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ, ona gatuĩke ũteithio kũrĩ eneko arĩa mathikagĩrĩria, arĩa mamanĩnjaga, ona arĩa marutaga wĩra kuo. Ithuothe tũtuĩke agai hamwe na Kristo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mathikagĩrĩria mĩtambo ĩno, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Jehova, ikaria ngoro ciao na meciria mao, na ngĩambĩrĩria kwaria kiugo gĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Thĩ no yagetha naniĩ, andũ no magetha naniĩ, no we wĩ Ngai ũrĩa ũnguĩrĩire mũtharaba-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩaria kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra gũtũma andũ aku magĩtaũkwo na makĩnyite, nĩgetha mateithĩke ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, na tũtaũkwo nĩ mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Tũtekuongerera kana tũtekũrutaruta, nĩgetha tũtikarutarutuo mũtĩ-inĩ wa muoyo, ona kana tuongererwo matũhũhũ. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku maũndũ-inĩ mothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Mĩtambo ya Jambo Radio nĩ ĩtambĩte mũno, nĩ kũrĩ andũ tũkonectĩte nao marĩ mabũrũri matiganĩte, na no ndĩrona nĩ marathikĩrĩria, na ngacoka ngaingĩra thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, na ngakena nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo meho, ona mwena-inĩ wa Facebook. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũhetwo kanya gaka nĩ rĩndiũ ĩno twĩta Theophilus, kĩgongona gĩa Theophilus, ĩrĩ TV ĩrĩ kanitha, na tũkehokerwo kwaria mũgambo wa Ngai. Nĩ ũtugi mũnene na nĩ gĩkeno kĩnene, ũguo Ngai witũ aromarathima na meke wega. Gacokie ngatho nĩ tondũ wa Madam Charity, mũthenya wa Wednesday ndiarĩ kuo, ngĩnengera my wife marie nake, na akĩmwĩra ona gũtirĩ mũhunjia ũngĩtũretha. We wĩ mũiganu, ũranjĩra njethe mũhunjia atĩa? Nĩ wega nĩ tondũ wa kũiyũkia ũtungata wa Reverend Rachel Madam Charity, na kũiyũkia ũtungata ũrĩa Ngai aheanĩte thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wakwa. Ngai arokũrathima, na kiugo kĩu nĩ kiugo kĩaritũhĩire ngoro yakwa mũno. Ũrenda twethe mũhunjia ũngĩ ũrĩkũ? Nĩ gĩatwakire mũno, na tũkiuga Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie na akũrũĩrĩre hamwe na nyũmba yaku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Hagai 1 harĩa kamũra-inĩ ka 20. Hagai 1 harĩa kamũra-inĩ ka 20 nĩ namba 1086 arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩkĩo hũthagĩra, kana kĩrĩkanĩro kĩrĩa original nĩkĩo hũthagĩra, nĩkĩo igua rĩngĩ Gĩkũyũ gĩkĩritũha mũno, na tondũ nĩguo mwĩto ũrĩa Ngai witũ ahete, ũguo ndigua ndĩna thĩna, nĩkĩo tũthiaga o kahora. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ningĩ mũthenya ũcio wa 24 na ma mweri oro ũcio, Hagai agĩcoka agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hĩndĩ ya kerĩ, akĩrwo atĩrĩ. Twĩ thĩinĩ wa Hagai 1 kwambĩrĩria harĩa mũraini wa 20. Haga chapter number 1 verse 20.
namba cia gũtara nĩ 1086 na nĩho kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra mũthenya ũcio wa 24 ma mweri oro ũcio Hagai agĩcoka agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hĩndĩ ya kerĩ akĩrwo atĩrĩ arĩria Serubabeli barothi wa Juda ũmwĩre atĩrĩ nĩngathingithia igũrũ na thĩ ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki ma thĩ njoke nine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ na ng'aũranie ngari cia ita hamwe na acihaici ona ndungumanie mbarathi hamwe na arĩa macihaicĩte ona ningĩ mũndũ o wothe wao ndĩmũkurumanie thĩ na rũhiũ rwa mbara rwa mũrũ wa nyina. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ kĩaririo nĩ mũnabii Hagai kana nĩ ndungata ĩno ya Ngai Hagai akĩrwo nĩ Jehova kũgerera kanua-inĩ gake ndũmĩrĩri ĩkĩmũkinyĩrĩra kanua-inĩ gake akĩrwo athiĩ arĩrie mũbarothi ũgwĩtwo barothi wa kuma kũrĩa Serubabeli barothi wa Juda akĩrwo amahe ũhoro amere Jehova nĩ egũthingithia. Ngwendaga twarie ũhoro wa gũthingithia. Nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ mathingithe mabũrũri-inĩ mothe? Nĩkĩ gĩtũmĩte maũndũ mathingithe thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe? Nĩkĩ gĩtũmĩte ikuũ na mathĩna ciongerereke thĩinĩ wa matũũra? Nĩ atĩ ũtuĩkĩte tũkoima wega-inĩ wa Ngai, Ngai akarakario nĩ ithuĩ agatũrekereria kũrĩ mũthiro ũyũ wa gũtũthingithia. Ta njĩrai atĩrĩrĩ ariũ na ithe witũ, nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũtaroigwo mbu? Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩtarĩ na mũkayo? Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩgerera kanua-inĩ ka Hagai akĩrwo athiĩ anĩrĩre nere barothi wa Juda atĩ Ngai nĩ egũthingithia bũrũri wothe wa Juda. Wathingithagio nĩkĩ? Ngai ndatũthingithagia twĩkĩte wega. Ngai ndatũthingithagia tũmwathĩkĩire. Ngai ndatũthingithagia tũtaiguĩte mũgambo wake. Ngai atũthingithagia ariũ na arĩa ithe witũ tumĩte njĩra-inĩ ciake. Ngai atũthingithagĩria ciana twagĩte kũmwathĩkĩra. Ngai atũthingithagĩria mĩciĩ twagĩte kũigua na kũrũmĩrĩra uge wa Ngai. Nĩkĩ gĩkĩ kĩonekete na nĩ atĩ gũthiĩte? Ikuũ nĩ nyongerereku mũno, mathĩna nĩ mongerereku maingĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarakaya uchumi, gũtirĩ mũndũ ũtarakaya mathĩna, na arĩa matarakaya nĩ arĩa matarĩ aria mũno na arĩa matagũtũkaga mũno rĩrĩa kũragũtũkwo. Ngai nĩ egũthingithĩtie ona nginya irio cia kũrĩa ikagĩa na goro mũno, ikagĩa na ũritũ mũingĩ mũno, na ikagĩa na mathĩna maingĩ mũno. Sukari ũgathingithio gũgatuĩka ti mwega, mara nĩ mwega, mara ti mwega. Maũndũ makaritũha ariũ na arĩa ithe witũ, no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũcoka magomano-inĩ ma njĩra. We ti kanitha wanyu, we mwenyewe ũmenye ũhĩtĩirie Ngai atĩa. Tondũ twarũgama na makanitha nĩ matũhĩtithĩtie njĩra. Twarũgama na atungatĩri nĩ matũhĩtithĩtie njĩra. Twarũgama na ahunjia ikuũ no ironeka makanitha-inĩ na gũgekĩka maũndũ me magigi. No nĩ ngũkenera Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa hunjagia, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana na amwe anyu thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na tũkaguũrĩrio nĩ Ngai na tũgathoma maũndũ maingĩ me thĩinĩ mũno, ũguo tũgataũkwo na tũkagĩa na ũmenyo. Ũguo tũkamenya thĩ gĩthingithio na ithingithia na huho cia thĩ, tũkamenya nĩ Ngai mũrakaru. Thĩ gĩthingithio na kĩguũ kĩa maĩ, ngari igatwarwo, nyũmba ikamomorwo, tũkamenya nĩ mwene ũhoti ũrakarĩtio nĩ niĩ, nĩ mwene ũhoti ũrakarĩtio nĩwe, nĩ mwene thĩ ũrakarĩtio nĩ mawĩko marĩa twĩkaga tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na tũrĩ ciana nyinyi, ma gũtũma tume wega-inĩ wa Ngai.
mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũmĩrĩri ĩgĩkĩrwo kanua-inĩ ka Hagai, ndũmĩrĩri ya Jehova na yarĩ hĩndĩ ya kerĩ, nĩguo kiugo kĩroiga. Akĩrwo arĩrie Zerubabeli barũthi wa Juda, ũmwĩre atĩrĩ, nĩngathingithia igũrũ na thĩ, nĩngathingithia igũrũ na thĩ. Na rĩrathingithio nĩkĩ? Thĩ ĩrathingithio nĩkĩ? Igũrũ nĩ gwathingithire rĩmwe rĩrĩa Saitani aharũrũkirio thĩ, ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Na nginya igũrũ rĩrĩ rĩgĩcaya na rĩkiuga mbu, rĩkiuga ũiyĩia wakwa kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ na haro nĩ gũkorwo mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩ aharũrũkio thĩ. No igũrũ rĩrĩ rĩkĩaria na rĩkiuga rĩngĩ, no gũkena na kũrathimwo nĩ ariũ na ithe witũ acio, tondũ nĩ marĩtoragia ndaimono na hinya wa thakame ya gatũrũme, nĩ marĩtoragia Saitani na hinya wa thakame ya gatũrũme, nĩ marĩtoragia ndamathia na hinya wa thakame ya gatũrũme. Ũguo tũkĩheo ha kũũrĩra na igũrũ rĩkĩona twĩna ha kũũrĩra nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Menya maũndũ macio marakũgĩtĩra hinya, maũndũ macio maragũkĩrĩra, maũndũ macio marakũrema, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, nĩ ũhetwo hinya na wathani, no koni ũrĩa ũkũhota kũhũthĩra thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo na gũthingitha gwathingitha, we nĩ ũhetwo hinya na ũhoti wa kũhota kũhũthĩra thakame ya gatũrũme, ũhote kũhũthĩra thakame ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhote kũhũthĩra thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Na maandĩko makoiga hau kĩanda wathoma atĩ nĩ tũrĩtoragia maũru, nĩ tũrĩtoragia ndaimono na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Andũ aingĩ maragio maũndũ tu, maria matekũmenya ũrĩa maroiga. Andũ aingĩ moigaga ciugo matekũmenya ũrĩa itariĩ na iria na ũrĩa ihana. No mũthenya wa ũmũthĩ rũrĩmĩ rwaku reke rũrũngĩrĩrie kũrutaga o ũira wa kuga Jesu nĩ Mwathani, kũrutaga ũira wa kuga Jesu nĩ Mũhonokia. Na ũira ũcio nĩ ũrĩkũhotanagĩra ithingithia-inĩ ciothe cia thĩ, tondũ twĩrĩtwo tũrĩhotaga Saitani, tũrĩhotaga ũru nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Atũmwo matoranĩrie nĩ tondũ wa ũira wao wa tũnua twao, ona ithuĩ nĩ tũgũtoria athuri na atumia ndĩmwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, na anake na airĩtu na ciana iria nyinyi nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa ũira wa thakame ya Jesu Kristo. Mũndũ gwĩtwo Hagai akĩrwo arĩrie Zerubabeli, na rĩrĩa Zerubabeli barũthi wa Juda akĩrwo Ngai nĩoiga nĩegũthingithia thĩ na igũrũ, nĩegũthingithia thĩ na igũrũ, na nĩekũng'aũrania itĩ cia ũnene cia mothamaki mothe ma thĩ. Mothamaki maya tũrona ta marĩ na hinya, mothamaki maya twendaga kwĩgiritania namo, mothamaki maya twendaga kwĩĩtania namo, Ngai witũ nĩekũmainainia, Ngai witũ nĩekũmang'aũrania, tondũ maingĩ mamo mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũiti wa thakame, mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũtunyani, mahandĩtwo mĩthingi-inĩ ya maũndũ mataragocithia Ngai witũ. Ũguo Ngai witũ akairio ngoro nĩ andũ arĩa marĩ hinya, nĩ andũ arĩa marĩ igweta, akoiga nĩekũng'aũrania nginya mothamaki macio ma ndũrĩrĩ, ang'aũranie ngari ciothe cia ita, nĩguo maandĩko maroiga, hamwe na acihaici. Maandĩko maya nĩ marĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia, nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia nĩ arĩtio ũhoro ũyũ na akaũtarĩria wega mũno thĩinĩ wa Isaia 51 atĩ Ngai witũ akoiga na agatwarĩria na agatwĩra atĩ nĩ atũtuĩte ithanwa ithuĩ rĩa kũruta wĩra hamwe nake, na gũtirĩ beco njega ariũ na arĩa ithe witũ ũngĩrirĩria thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai ta beco ya ithanwa. Na tondũ Ngai erire Jeremia nĩ ngũgũtua ithanwa rĩa kũrũa mbara nawe,
nĩngũgũtua ithanwa rĩa kũng'aũrania ndũrĩrĩ ciothe, nĩngũgũtua ithanwa rĩa kũng'aũra mothamaki mothe ma thĩ. Menya we moko maku nĩmo mekwambarana na igũrũ marorete kũrĩ Ngai, tondũ nĩ mahetwo hinya na wathani. Ũmenye we nĩwe ũngĩng'aũrania mothamaki mothe mohoi wa mĩhianano. Nĩ ũhetwo hinya na wathani wa kũregana na gũkararia uge wa ũrĩa andũ maroiga, tũgathikĩrĩria uge wa ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Hagai 1:21 atĩ arĩrie Zerubabeli barũthi wa Juda ũmwĩre atĩrĩ, nĩngathingithia igũrũ na thĩ. Mũraini wa 20 ũkoiga atĩa? Ng'aũranie itĩ cia ũnene cia mothamaki ma thĩ, njoke nine hinya wa mothamaki macio ma ndũrĩrĩ, ng'aũranie ngari cia ita hamwe na acihaici, ona ndungumanie mbarathi hamwe na arĩa mathiaga macihaicĩte. Ona ningĩ mũndũ o wothe wao ndĩmũkurumanie thĩ na rũhiũ rwa mbaara rwa mũrũ wa nyina. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na ariũ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũhonokia. Nĩkĩo ũrona hiũ cia mbaara ciarahũkĩte cia njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũkaigua mũthuri nĩ ambĩrĩria bamĩrĩ, manyitana na mũtumia wake wega, no kĩrĩkĩrĩro marerekanĩria mbĩrĩra. Mũthuri akoya rũhia koraga mũtumia, mũtumia akoya rũhia koraga mũthuri, ciana ikoraga aciari, njũragano ikaingĩha, nĩ tondũ thĩ nĩ thingithĩtio, nĩ tondũ thĩ nĩ ĩinainĩtio nĩ mweneo. Menyai thĩ ĩno ti ya ma scientist marĩa mwĩtĩkĩtie, thĩ ĩno ti ya ma atheist marĩa mwĩtĩkĩtie, tondũ onamo no makuaga na magathira na makabutha. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩkĩaririe na Ayubu akĩmwĩra ta wĩhande wega ta mũndũrũme, ngũria kĩũria no kĩnjokerie. Thĩ ĩno rĩ, itugĩ iria imenyitĩrĩire ikĩrĩha Ayubu. Thĩ ĩno rĩ, kũrĩa nyitanĩirio nĩkũ? Nĩ ũĩ Ayubu? Mwathani arogocwo. Ayubu agĩkiuga ndoĩ, no mwene ũhoti, mwene hinya nĩoĩ itugĩ cia kũnyitĩrĩra thĩ harĩa irĩ, na nĩkĩo arakarĩte akoiga nĩ ekũmĩthingithia, akoiga nĩ ekũmĩinainia. Nĩkĩo ũrona ikuũ ciarahũkĩte mĩciĩ-inĩ, ũkona mathĩna marahũkĩte maingĩ, matũũra no gũthikana marathikana. Ũngiumĩra Thika Road, umĩre Waiyakiwĩ, ũthiĩ Mombasa Road, ũkoraga ngari ciarĩte raini cia mathiko, tondũ thĩ nĩ thingithĩtio. Ariũ na arĩa ithe witũ, arahũkai mwambararie moko manyu na igũrũ, mwĩre Ngai rĩu nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, rĩu nĩ tũremetwo nĩ kwĩyakĩra, rĩu nĩ twagĩte thayũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane, twambararie moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai nĩ twahera, nĩgetha ithingithia rĩrĩ rĩthengio thĩ, rĩthengio mĩciĩ-inĩ itũ, rĩthengio mawĩra-inĩ maitũ, rĩthengio kũrĩa twĩtũragĩra na kũrĩa twĩikaragĩra, nĩ tondũ ithingithia rĩa Jehova nĩrĩo rĩrathingithia thĩ, na rĩgũthingithia rĩthingithie nginya thamaki arĩa twĩgiritanagia nao, onao no mekũng'aũranio, mbarathi ciao no ikũng'aũranio, nĩ tondũ wa kũrongoria ngai ng'eni, nĩ tondũ wa kũrongoria mĩhianano, nĩ tondũ wa ũtunyani, nĩ tondũ wa ũiti wa thakame, nĩ tondũ wa igongona cia maheni iria mahandĩte thĩinĩ wa matũũra. Ngai ũyũ nĩ mũrakaru, ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Ũkĩre we o ũguo hana na ũrĩa ũtariĩ, nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai, nĩwe wamũrĩtwo nĩ Mwathani, na nĩwe ũririkanĩtwo nĩ Ngai agakũhe hinya na ũhoti wa gwatha ndamathia, wa gwatha Saitani, ona wa gwatha mũcukani, tondũ wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ na thakame nĩ njitĩku mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũraini ga 23, no rĩrĩ Jehova mũnene wa ita egũkwĩra ũũ, we Zerubabeli wa Shealtieli, o we mũtungati wakwa, mũthenya ũcio rĩ, we nĩngakwamũkĩra, ũguo nĩguo Jehova egũkwĩra. Wona weigua na wemenya na wetaũkwo, Jehova nĩ egũkwamũkĩra. Wona weigua wemenya na wetaũkwo, wĩre Ngai nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera, Jehova nĩ egũkwamũkĩria wamũkaĩra. Thikũ ici nĩ thikũ cia mũndũ emenya na etaũkwo, cia mũndũ aikari eiguĩte ũmenye ũgũkaĩra ũ.
kaira Jehova mwene hinya wothe, kaira Jehova mwene uhoti, kaira Jehova mwene riri, tondu ni eguguthikiriria na ni egukwamukiria wakaya. Jehova niwe uroiga ati ningathingithia thi na iguru, ningainainia mbarathi cia athamaki na mothamaki mao ningamainainia. Ona aria me mbarathi iguru Ngai aroiga ndaramakio nio. Uguo ni kuga ona aria mari igweta, ona aria mari hinya, ona aria mari uhoti, ona aria mari utonga munene, aria macindanaga no mutongu muno thiini wa thi, Ngai ndaramakio ni utonga wanyu, Ngai ndaramakio ni hinya wanyu. Hinde ya kungaurania mothamaki wakorwo te igwite no ukungauranio, wakorwo te taukitwo no ukungauranio, wakorwo te ui, ona wakorwo wi mbarathi ni iguru, ukirorera ngano yaku, ukirorera estate ciaku, ukirorera maundu maku uria marathie, uyo Ngai hinda ria kinya ria gukungaurania no egukungaurania. Gutiramakania wakite manyumba maigana atia, gutiramakania tonga waku utari atia, gutiramakania thiaga na ndege mithemba iriku kana meri mithemba iriku. Icio no mbarathi cia thi iria iguthukagia mundu mwena wa irathiro na mwena wa ithwiro. Ici mbarathi ona wi thiini wacio, ihinda ria kinya ria mothamaki mathe kuinainio no ikoinainio na no ikwagirwo kiene. Ni ihinda ria andu kurugama ariu na aria ithe witu, na twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio, tuhetwo kanya ni Jambo Radio twarie mugambo uyu, tukwira mothamaki mathe no meguthingitha, mothamaki mathe no mekoinainio. Ndukone tondu we wi meri tongihota kwihitha meri-ini iyo yaku, iyo niyo mbarathi ya ihinda riri. Ndukone we wi gataru-ini no uhote kwihitha gataru-ini kau gaku, ihinda ria kinya ria thi kungauranio, ukungauranio na gataru gaku. Jehova ni murakaru ni waganu wakwa, Jehova ni murakaru ni waganu waku. Ona ithuĩ tutihunjagia ni tondu wa uria twariega, tuhunjagia tondu ni twakurirwo na tukihonokio. Tutiariagiriru maitho-ini ma thi ino, tutiariega maitho-ini ma family citu, tutiariega maitho-ini ma kirindi. Kuri maundu maria tucukagirwo, kuri tukuo turia twi magigi tucukagirwo, no tondu thakame ya Jesu Kristo ni atuthambirie na egututheria. Riu nikio turamenya na tugataukwo mwene guthingithia mothamaki atua kumathingithia, eguthingithia nginya maria maroneka ta magacirite muno. Ni ihinda riaku mutumia uyu, ni ihinda riaku mutumia uyu, wimenye na witaukwo, umenye ni guthurwo thuritwo na ukamurwo, no menye ni gwitwo wititwo, urugame mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa uturo waku. Maguru maku Ngai aromekira hinya, moko maku Ngai aromekira hinya, mahote kwambarara marorete na iguru kuri Ngai, na kiria wiririirie wamukire, kiria wiririirie ugie nakio, kiria kingigirio tungate Ngai urogia nakio. Ngai witu arokuririkana, nie njui kiria kingigirio tungate Ngai ni ugi wa Roho Mutheru. Urogia na ugi wa Roho Mutheru, urogia no menyo wa kiugo kia Ngai, urogia no tauku wa kiugo kia Ngai, tondu giki kiugo no kio gitari thira, giki kiugo ni kinene, mwene kio ni munene, no kio gitari thira na no kio gitari ngauranio. Mbararia moko maku na iguru, wire Ngai ni uremetwo na ni ukwenda guthondekere. Akuhe roho wa ugi, akuhe roho wa umenyo, akuhe roho wa utauku, utaukwo ni mahinda uria matarie na mahinda uria mahana, thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko makoiga atiriri raini ya B, ningi ningagutua ta gicuhi giakwa gia kiara, o kiria gikurure ruri rwakwa, uguo noguo ngagwika, ni undu we niwe ndithurire, uguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Ati ni ugutuo gicuhi kia Ngai gia kiara. Uguo ni kuga atia? Gicuhi kirugamagirira uhonokio. Ngai ni egugutua mundu wake muthingu, Ngai ni egugutua mundu wake mwagiriru, ni tondu wa uhonokio uria gwitikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngai witu aromurathima. Uguo niguo Jehova munene wa ita arenda, noguo niguo Jehova munene wa ita ekuga. Wihariririe mutumia uyu, wambararie moko maku na iguru, wire Ngai ni uremetwo ni gwithondekera. Rekei tuhoe. Twambararia moko maitu na iguru mwathani, tukimenya ni uguthingithia thi ino, no ithui ni turemetwo Ngai. Twaguthaitha witikire gutunyita moko ariwe, witikire gututongoria ariwe,
tondu thino ni matithero ni guthingitha, thino tithero ni kuinainio, thino tithero ni ukumiagithia hinya. No ithuĩ tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa magũtũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ ũhonokio witũ ũrawoya ta gĩcũhĩ gĩa kĩara gĩaku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũhonokie, nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, no twandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano ta ũrĩa waririkanire ndungata ciaku cia tene, ũkĩririkana Loti, ũkĩririkana Nuhu. Tũririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya mambararĩtie moko mao na igũrũ, maririkanĩre wĩra wa moko mao, maririkanĩre mĩkĩre yao ya maũndũ, matoranĩrie mbara-inĩ ciao ciothe, no reke magũtungate na manaroho, makumbũre gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha nawe ũkamũimbũra igũrũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndambararia moko makwa na igũrũ ndakwĩra nĩ ndahera, ndatigana na mawĩhia na mawaganu makwa, thambia there. Nĩ ndatua matua mega ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ waya mahonoka, metĩkĩra kwambararia moko mao na igũrũ, na moiga Jesu nĩ Mwathani, na moiga Jesu nĩ Mũthamaki. Nĩ makumbũra mũhuro wa riũa, andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru amarute na amathomithie thiri cia ũthamaki wa Ngai. Wega waku reke ũmaigane. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutaga wĩra kuo, ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ciaku iria itũheaga kiugo gĩaku thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Othe ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutaga wĩra kuo, ona arĩa othe masapotaga redio ĩno, arĩa mamenyitagĩrĩra na mahoya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya mawĩra marĩa marutaga, makiumagana na makĩhũndũka twaranaga nao. Jehova, ndamatigithũkania na mĩtino yothe, ndamatigithũkania na ũgwati wothe, ndamatigithũkania na maruo mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa arwaru me mathibitarĩ-inĩ mahonie nĩ tondũ wĩ Ngai. Honia arĩa me mĩciĩ-inĩ, ona arĩa matarĩ mawĩra mahe nĩ tondũ wĩ mũheani. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Arĩa tuma nao mwena-inĩ wa YouTube na Facebook marathime, ona arĩa tuma nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na tuge ameni, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũririkane. Nĩ thengiũ mũno Madam Charity, Ngai akũrathime na ũngeithĩrie andũ acio othe a Jambo Radio, na Ngai amatoranĩrie na meke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩkuo hetwo kanya hunjĩrie ndĩ kuo, na Ngai amwĩke maũndũ mega na nĩ ngatho. Bye bye, God bless you. Kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ
magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa